Ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũkorwo hamwe na ithuĩ, gũtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa Arahũka Rĩkĩratha. Tũthiĩte wega mũno mũno makĩria. Twĩna Dr. Muchemi wa Cira, ũrĩa nĩ mũtaaramu wa mathabu, nĩwe ũratũteithĩrĩria gũkorwo tũgĩtaũkwo maũndũ maya mothe megiĩ ũthuthuria ũrĩa ũrakorirwo ũgĩtabanio nĩ TIFA, ũrĩa economy ĩtariĩ, mateta kuma kũrĩ mũingĩ, na ningĩ no tũgũkorwo tũkĩrika ciĩgiĩ ũteti thĩinĩ wa ciama mbere ya ithurano nini mweri wa Novemba. Daktari, nĩ ngũkoretwo ndakũria ũhoro wĩgiĩ angĩkorwo nĩ mbeũ njĩthĩ na mawĩra nĩ ũndũ ũgũmĩire bũrũri makĩria, na riboti ĩyo ya TIFA kana ũthuthuria nĩ ũrakorirwo ũkĩonania andũ aingĩ matirĩ na mawĩra, gĩcunjĩ kĩnene gĩtirĩ na mawĩra. Mbeca iria Akenya aingĩ marainũkia nĩ cikũrũkĩte mũno mũno makĩria, na nĩ kuma mwaka wa 2022, kuma rĩrĩa ithurano ciatabanirio. Mawoni maku nĩ marĩkũ ũkĩririkana atĩ ũyũ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa president ahũthĩrire gwĩka campaign, atĩ ndĩrenda gũthondekera mbeũ njĩthĩ mĩeke ya mawĩra na affordable housing na tabarĩra ingĩ? Thank you mũno, Mũmbi, nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Ingĩenda kwaria wa mbere ndĩ ta mbeũ njĩthĩ. Njuge niĩ ndarĩ thirikari-inĩ ĩno rĩrĩa twaugaga ũhoro wa bottom up, na the agenda was very good, na nĩ yanjĩtio wega mũno, na ũkĩanjia kinya ũhoro wa Hustler Fund, na kaũndũ kau karĩ kega, no ikinya rĩa mbere rĩa Hustler Fund yoka yarĩ fraud. Nĩ ũkũririkana kũrĩ mbeca ciorire cituĩkaga birioni 5, no kũringana na niĩ njĩtĩkĩtie nĩ makĩria ma icio. So thirikari tũgĩka campaign twarĩ na agenda njega, no rĩrĩa President William Ruto aingĩrire akĩgarũrũka, na nĩkĩo wonire ta rĩu ta his deputy maremanwo, Rigathĩ wa Gachagua, nĩ ũndũ wa maũndũ macio. Ingĩenda kuga ũhoro wa unemployment, ta rĩu nĩtwaugaga ũhoro wa andũ a boda boda, mangĩtĩkĩra gũtũmĩra message haha. Andũ a boda boda, nĩ andũ aingĩ marĩ boda boda-inĩ hĩndĩ ĩyo na nĩ maumire, nĩ andũ aingĩ marĩ Uber-inĩ na nĩ maumire, nĩ gũkorwo woete Uber ĩyo na loan, the interest nĩ yambatire, na gũkorwo twatangetire the middle income earners thĩinĩ wa mĩcara yao, tondũ nĩo twanjirie gũ tax ũhoro wa affordable housing. So mũndũ ũcio angĩkorwo nĩ aratigagwo na ngiri 30 akahota kũhũthĩra boda boda kũinũkaga gwake, rĩu araopti gũthiĩ magũrũ, tondũ mbeca nĩ ikĩrengetwo thĩinĩ wa mũcara ũrĩa. Koguo twarutire mbeca mĩhuko-inĩ ya andũ, tũkiuga nĩ gũkiriĩtĩra wĩra andũ anini, na kũringana na ũrĩa kũrĩ kana the facts nĩ atĩ andũ aingĩ nĩ manyihĩirwo nĩ mbeca iria iramakinyĩra, na manyihĩrwo, kĩrĩa andũ mekaga nĩ atĩ ma-adjustaga mũtũrĩre wao. Koguo angĩkorwo nĩ ũrabondaga kũgũra nyama rita rĩmwe wiki, ũgatigana nayo. Koguo mũndũ ũrĩa ũrarĩ na mbucarĩ akahinga, arandĩkĩte andũ erĩ, nĩ mainũka mũciĩ, nake mwene mbucarĩ nĩ ainũka mũciĩ, no nĩ effect ya mũndũ ũrĩa ũrarĩ na mũcara. Koguo the system wa mbere thirikari yahũthĩrire ya taxation ĩyo nĩyo ĩhinyĩrĩirie andũ. Wa mbere, ũhoro wa affordable housing nĩ ĩnyihĩtie the income. Twathiĩ health, andũ kaingĩ marutaga ciringi 500, ũgakorwo ũrĩ covered na NHIF. SHA nĩ tũĩ nĩ yongereire mbeca iria andũ marataxwo thĩinĩ wa health. Koguo ũgakora andũ mbeca iria toto irakinya mũhuko-inĩ nĩ nini. Koguo agwĩka atĩa? Maũndũ marĩa arekaga mamwe ta kũhũthĩra boda boda, kũhũthĩra Uber, kũhũthĩra Bolt, agatigana namo. Mũndũ ũrarĩ na kamwako mũciĩ tene, mwaka ũrarĩ na raithi, rĩu nĩ wambatĩte, koguo nĩ gũtigana gũtigana naguo. So mũndũ ũrĩa ũngĩrokire hau gwaka agakorwo arĩ gwake na ndarĩ na gĩa kũrĩa. Koguo nĩ mathĩna mongererekete. Ta rĩu marauga 64% ya andũ matira support thirikari ĩno, kana broad based, kana ũrĩa ithuĩ tũkĩmĩũĩ, tondũ nĩguo ĩkoretwo broad based, but ingĩkwĩra nĩ makĩria macio, tondũ family, gũtirĩ family ĩtakayaga mwana witũ nĩ oragirwo, mwana witũ nĩ orire, mwana witũ ndoĩkaine kũrĩa athire. So andũ arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte bũrũri-inĩ ũyũ nĩ aingĩ mũno. Ũngiuma tu haha street ũrie andũ nĩ ũra support, nĩ ũra support, ũngĩmaka 80% and above magũkwĩra matira support thirikari ĩno, yeah. Ta tũtarĩrie atĩrĩrĩ, hena concept ndĩraiguire mũmbunge wa Kĩharũ agĩtarĩria, na nĩngĩenda tũkorwo tũgĩtaũkwo na njĩra hũthũ. Hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩgũ hĩndĩ ĩrĩa andũ megũ spend, tuge indo itirĩ itigathĩkĩtwo magoti na gĩkĩro kĩnene ũguo mũno mũno makĩria, of course andũ nĩ megũkorwo magĩ spend mũno makĩria, na andũ nĩ megũkorwo makĩgũra indo. Angĩkorwo nĩ ngari, nĩ ũkũgũra, no rĩrĩa ũkũigua atĩrĩrĩ, ngari ĩno rĩ yagathĩkwo tax na gĩ, of course no gũcokia gũcokia kĩ mbeca ciaku mũhuko. Hihi thirikari ĩgĩka mathabu maya rĩ, na of course rĩrĩa wa spend rĩ, kana rĩrĩa wathiĩ wagũra indo, indo ici rĩ ciĩna tax, na ũreka ũguo tondũ kĩndũ gĩkĩ nĩrĩa kĩragũteithia. Hĩndĩ ĩrĩa ũgũ spend nĩrĩo thirikari ĩrateithĩka angĩkorwo ndirahĩtia. Koguo nĩ mathabu marĩkũ thirikari ya Kenya Kwanza ĩkoretwo ĩgĩka hĩndĩ ĩrĩa ĩkũgathĩka magoti maya, tondũ the more you tax people, the more mekũ reduce kĩ expenditure yao na kũgũra indo na nĩ ũndũ wa magoti. Koguo mau nĩ mathabu marĩkũ hihi yageragia gwĩka? Thengiũ mũno Mũmbi, na nĩ ngwenda gũtarĩria from my perspective ta professional. Nyambe ngwĩre nĩ ngoretwo ngĩndirwo na ũhoro wa magoti. Njĩkĩte degree ya finance, ngeka masters thĩinĩ wa finance, ngeka PhD thĩinĩ wa finance, ngacoka ngeka CPA, and currently ngĩkwĩra nĩ ngoretwo ngĩndirwo na ũhoro wa magoti. Nĩ ndĩ audit firm ndiraga na ũhoro wa magoti, na currently ndĩracagũrwo as one of the people makũrũgamĩrĩra East and Central Africa thĩinĩ wa forum ĩretwo budget and governance ĩgũkorwo kũrĩa Europe. So nĩ gũkorwo ndĩ na ũtaaramu ũcio wa magoti, na one of the things tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria nĩ ũhoro wa taxation and taxation evasion. Nĩ atĩ andũ mareka kũrĩra magoti, nĩ atĩ andũ thirikari cia mabũrũri tofauti ireka gũtangeti andũ magĩtaxwo. So ũndũ wa mbere nĩ atĩ nĩ wagĩrĩire kũrora taxation tugaga yagĩrĩire gũkorwo ĩrĩ very broad. Andũ aingĩ nĩ makoretwo thĩinĩ wa tax ĩyo, yani andũ nĩ marataxwo, no nĩ wagĩrĩire kũrora atĩrĩrĩ, ndũkahaie gũtax andũ moke na mechanism ya ku avoid kĩndũ kĩu, na in the long run nĩ kwa nĩ thirikari ĩngĩ yan. For example, nĩ tũrĩ na ũhoro wa affordable housing, nĩ tũrataxi andũ. So mũndũ ũcio tuge aranaga 30,000 iria arainũkagia mũciĩ, twamũ taxi 5,000, so arani 25,000 iria arainũkia mũciĩ, that is the net. Ngiri ici ithano ĩ, wagĩrĩire kũrora atĩrĩrĩ, the ripple effect yayo ĩngĩrĩ ĩrĩkũ? Na nĩyo ngũgũtaragĩria atĩrĩ, mũndũ ũyũ ĩ ararĩ kĩrathi atĩ nĩ angĩrahotire gũcokanĩrĩria kana gũthiĩ bengi oe ka loan agũre ngari. Agũra ngari ĩno yake ĩ, nĩ ũkũgĩa tax mwena ũrĩa ũrĩ thirikari. Ngari ĩno nĩ ĩrĩnyuaga maguta, so nĩ ũkũgĩa tax mwena ũrĩa ũngĩ ũrĩ thirikari. No athiĩ to an extent ngari ĩno amĩtue Uber part time, koguo nĩ andĩka mũndũ. Mũndũ ũyũ wandĩkwo ĩ, nĩ akũhota ku afford gũthiĩ nduka-inĩ akagũra mũtu, nĩ akũhota ku afford agathiĩ akagũra cukari. So mũndũ ũyũ wa mbere kũrĩ tax ũrĩonaga harĩ we. No rĩu rĩrĩa warenga mũndũ ũyũ magũrũ harĩa igũrũ, mũndũ ũyũ wandĩkĩtwo, the middle income earners mostly, wamarenga magũrũ, andũ acio matikũhota gũkorwo mbeca ciao igĩ circulate. Wa kerĩ nĩ ũhoro wa biacara. Andũ aya a biacara rĩrĩa wamongerera magoti mũno ĩ, mekaga kĩndũ gĩtagwo tax avoidance, tax evasion. Tax evasion nĩ rĩrĩ, nĩ atĩ nĩ wagĩrĩire kũrĩha igoti no ũkanjia ũkora. Wagĩrĩire kũhũra ETR ũkĩendia kĩndũ ĩ, akwenderia atarĩ na ETR nĩgetha ndakarĩhe VAT. Na nĩkĩo ũiguaga ũkaigua andũ aingĩ nĩ maranyitwo makĩruta biacara matarĩ matararĩha magoti. KRA ĩgakorwo mbeca iria ĩra target ndĩrahota gũcinyita. So thirikari yagĩrĩire kũrora wa tax haha, ripple effect yayo ĩrĩ ha. Na ingĩkwĩra nĩ atĩ nĩ kũrĩ na andũ already maratara thirikari ũrĩa kwagĩrĩire, no nake ũrĩa ũrĩ harĩa igũrũ ndangĩenda kũigua ndeto icio. So we nĩ kũ bulldoze maũndũ na gũtua nĩ aramenya maũndũ macio mothe. So mbeca ciagĩrĩire gũkorwo igĩ circulate, na cia circulate nĩho thirikari ĩteithĩkaga. Ta rĩu ũngĩrora kambuni iria iratuĩka ihingĩte Kenya igathiĩ Tanzania na iria ingĩ Uganda, andũ acio matuĩkĩte redundant. Andũ acio gũtirĩ mawĩra menao menamo. Ta rĩu nĩ ũronire kinya akina KK nĩ ĩroirwo nĩ Ganda World. So ũkaona kambuni nyingĩ cionete itingĩhota gũtobora magoti marĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Na nĩ kĩĩ gĩtũmĩte thirikari ĩno ĩremwo nĩ kũ broaden kana kwararamia tax base, gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ, o ũguo ũrauga, nĩ yakinyĩra kana nĩ yahota gũkorwo ĩkĩhutia, for instance, ũkĩrora angĩkorwo nĩ andũ arĩa mandĩkĩtwo maronekana nĩ mahutĩtio mũno mũno makĩria, ĩremetwo gũ penetrate nginya kũrĩ andũ arĩa meyandĩkĩte hoka nĩ ũhoro wĩgiĩ angĩkorwo nĩ kũrengwo taxes, andũ a jua kali, ĩraremwo nĩ kũ broaden nĩgetha ĩhũthahũthie mũrigo ũcio nĩkĩ? Tondũ ĩngĩhũthahũthia mũrigo ũcio rĩ, nĩ ĩgũkorwo ĩkĩnyihia in terms of percentage, tondũ nĩ wona gĩcunjĩ kĩa arĩa marataxwo nĩ aingĩ. That in turn, ũguo nĩ kuga nĩ mekũhota gwĩka atĩa? Kũnyihia gĩcunjĩ kĩa ũrĩa maragathĩkĩra akenya magoti. Thengiũ. Kaũndũ karĩa ingĩenda kuongerera harĩ kũremwo kwao gwa kwaramia magoti nĩ atĩ Hĩndĩ ciothe wanatuĩka nĩ wahũthĩra mbeca ũrĩa ciagĩrĩire, na wanaigua andũ makiuga ndĩrarĩha igoti na ndiũĩ mbeca icio ũrĩa irahũthĩrwo, ndĩrarĩha igoti mathiĩ makaiye. So hĩndĩ ciothe wanatuĩka nĩ wahũthĩra mbeca na Kenya kana mũndũ ũrĩa ũrarenga igoti nĩ arona, andũ nĩ matĩkagĩra kũrengwo igoti. For example, ta rĩu andũ arĩa mararengwo SHA, the employed people, marengwo SHA agacoka agathiĩ thibitarĩ-inĩ akaga ndawa, mũndũ ũcio next time akaugaga mbeca iria ndĩrarengwo no kũiywo iraiywo. So angĩona kanya ga kwaga kũrĩha igoti handũ hangĩ, ndakarĩha, ĩ tondũ rĩrĩ rĩa SHA no kinya rĩkĩrengwo tondũ rĩrarengwo nĩ the employer. Warora ũhoro wa affordable housing, mũndũ ũcio akeyũria atĩrĩrĩ, ndĩrarengwo igoti rĩgaka nyũmba, ti nyũmba yakwa, ngacoka ngenderio nyũmba ĩyo, SHA ĩgatuĩka nĩ yaiya 12 bilioni. Ũkaigua ta rĩu ũhoro ta ũcio wa Hustler Fund, mbeca nĩ ciona, gũtirĩ mũndũ woerwo ikinya. Ũgathiĩ ũkaigua ũhoro wa barabara itirakwo, mũndũ ũyũ ũrĩ na ngari agathiĩ akaringa pothole, agathiĩ kũgũra taĩri, akauga nengagwo igoti na bara itirathondekwo. Koguo harĩa kona ha kũrega kũrĩha igoti ndakarĩha. So wa mbere wagĩrĩire kũ broaden tax base. Wa kerĩ, create goodwill ya andũ. Ta rĩu hĩndĩ ya Kibaki, ko nĩ ũririkane wega, tondũ twarĩ o bũrũri ũyũ, nĩ atĩ andũ aingĩ nĩ merutĩire mũno ũhoro wa gwĩtĩkĩra gũthiĩ kũrĩha magoti, ona o menyewe makaugaga niĩ nĩ njagĩrĩire kũrĩha igoti, kinya andũ makanjagia kuga ndirĩhĩte igoti mwaka mũhĩtũku, no mũnjĩtĩkĩrie mũtikahũre baini ndĩhe igoti. No rĩu thaa ici gũtirĩ mũndũ ũngĩka ũguo, tondũ ona waruta igoti rĩu no kũiywo rĩkũiywo, waruta igoti rĩu no empty promise, nĩ tũreka, nĩ tũreka, na gũtirĩ ũndũ ũragĩkĩka, yeah. Tukimurika ndeto ĩngĩ ĩrakorirwo ĩkĩmũrĩkwo nĩ TIFA nĩ ũhoro wĩgiĩ, nĩ ũkũgwetete ũhoro wĩgiĩ thirikari ĩno ya ũrũmwe, broad based government, na actually yambatĩrĩte, arĩa mataranyita mbaru nĩ 64%, mweri-inĩ wa May yarĩ 54%. Kũringana nawe, gĩtũmi kĩu nĩ kĩrĩkũ gĩa namba ĩno gũkorwo yongererekete, kana gĩtũmi kĩa akenya aingĩ gũkorwo matiramĩnyita mbaru nĩ kĩrĩkũ? Thank you. Wa mbere, rĩrĩa broad based government yokire, ĩno ya gatagatĩ ka His Excellency President William Ruto na Raila Odinga, andũ aingĩ nĩ maugire angĩkorwo nĩ gũkuoneka thayũ, kana angĩkorwo nĩ tũkũhota kũruta biacara citũ, reke twambe twethe thayũ, ũhoro wa gũgathurana nĩ ũgoka. Nao andũ arĩa monire thirikari ĩno tayo ya andũ ao, tondũ that was the mentality yarehire atĩ ta rĩu Coast nĩ marehire akina Joho, rĩu andũ makĩanjia kuona ta matuĩka inclusive thĩinĩ wa thirikari ĩno. Wathiĩ Nyanza ũkona kũrĩ CS marutirwo kuo makĩrehwo, CS wa finance badi, andũ ta acio tondũ nĩ marehirwo. So andũ marĩ na wĩtĩkio atĩ mũtũrĩre nĩ ũgũcenjia, especially ta kũrĩa maumĩte, tondũ mostly bũrũri ũyũ gavanagwo kũringana na regions. So andũ a Coast makiuga ũngĩona mũndũ witũ ekĩrĩtwo hau, thirikari nĩ ĩgũka wega. To their shock, kana kũmaka kwao, nĩ atĩ mũtũrĩre ndwacenjirio na nĩ kũthũka wathũkire, tondũ wauma haha ũthiĩ Gĩthumo, maguta marĩ ona goro. Ti atĩ andũ a Gĩthumo to marĩ thirikari-inĩ maragũra maguta raithi. Wauma haha ũthiĩ Mombatha, maguta marĩ ona goro. Wauma haha ũthiĩ thibitarĩ ĩrĩ kũndũ ta Migori, ndĩrĩ ndawa. Wauma haha ũthiĩ Eldoret, thibitarĩ ndĩrĩ ndawa. Koguo andũ nĩ marealize atĩrĩrĩ, mũndũ witũ gũkorwo thirikari-inĩ ti kuga mũtũrĩre nĩ mũhũthũ. Nĩkĩo ũrona namba ĩno ĩkĩongerereka, na no ngwĩre na wĩtĩkie by 2027 ĩgakorwo ĩkinyĩte more than 85% arĩa magakorwo matira support ũhoro ũyũ wa thirikari, tondũ thirikari ĩno rĩrĩa Honorable Raila aingĩraga, augire arenda ũhoro wa njũragano wa mbeũ njĩthĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ũrũgame. Ithe matiroragirwo 25th? Ithe tũtiarĩ ha street-inĩ arĩa thirikari-inĩ ndaririe? Koguo ũndũ ũrĩa ingĩkwĩra nĩ atĩ gũtirĩ wega wokire na thirikari ĩno, nĩ andũ anini mararĩa mehũnĩrĩrie na Wakenya magĩthiĩ na mbere kũumia. Yes. Haya, thengio mũno makĩria, daktari. Nĩ wega tũkorwo tũkĩingĩra ũhoro wĩgiĩ ũteti-inĩ wa kĩama kĩa DCP na ingĩ, ũrĩa irathiĩ na mbere na kwĩgariũra na kũrehe mogarũrũku, na nĩ twambĩrĩrie na itua rĩa ica ikuhĩ rĩa DCP. Nĩ tũrakorirwo tũkĩona mũthenya kwarĩ Wednesday, nĩ kwarĩ na mũcemanio wa kanjũ ya igũrũ ya kĩama kĩu, na Gachagua akĩanĩrĩra atĩ nĩ matua itua rĩa kweherera gĩturwa kĩa mũmbunge wa Mbeere North, na makĩhe kanya mũhĩtahĩtanĩri wa gĩturwa kĩu na kĩama kĩa DP. Nĩ tũngĩenda kũmenya hihi muonere wa ũrĩ kĩama-inĩ kĩu nĩ ũndũ ũrĩkũ wacũngĩrĩirie mũkorwo mũgĩkinyanĩria itua rĩu? Thengiũ mũno Mũmbi nĩ kĩũria kĩu. Ngwenda kwaria ta ũmwe wa thĩinĩ wa kĩama kĩu kĩa DCP. Kĩama gĩkĩ gitũ kĩratongorio na His Excellency Rigathĩ wa Gachagua. Njuge rĩrĩa gwatuĩkire nĩ gwakorwo na by elections, o mbere hĩndĩ ĩrĩa the CS, the current CS wa Rũkũ atuĩkire nĩ atuo CS, na gĩtĩ kĩu kĩa Mbeere North gĩgĩtuĩka vacant, na kĩama nĩrĩo twacokire gũka kũ launch later. Nĩ twarĩkanĩire kana ta kĩama tũkiuga nĩ tũkarũgamia andũ thĩinĩ wa itĩ icio rĩrĩa gũgatuĩka kwĩna by election. Na ingĩkwĩra itua rĩrĩ ũronire rĩa kĩama rĩa igũrũ kana the National Executive Council ya DCP ya Wednesday, ĩyo nĩ the final decision mararutire. No before then kũrarĩ na a lot of consultation na andũ ta ithuĩ, andũ arĩa marĩ ground gũthiĩ kũria na andũ kũrĩkanĩra. So ti atĩ nĩ kĩũndũ kĩraburundũzirwo nĩ the top executive, nĩ kaũndũ karĩtio kuma ground, andũ makaranĩria kuma wards, villages, makauga mũrona atĩa. Na gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmire tũtuĩke a kuga tũtikũrũgamia mũndũ thĩinĩ wa gĩtĩ kĩa Mbeere North nĩ gũkorwo twarora Mũturi kana His Excellency Mũturi nĩ co-principal thĩinĩ wa the United Opposition. His Excellency Rigathĩ Gachagua nĩ co-principal thĩinĩ wa the United Opposition. Na gĩtĩ kĩu kĩarĩ Rũkũ acagũrĩtwo na tigiti wa DP. So tũrona is fair kana nĩ fair angĩkorwo gĩtĩ kĩu kĩarĩ na DP na co-principal ũmwe nĩ wa DP nĩwe Honorable Mũturi arĩ haha na nĩ arenda gĩtĩ kĩu gĩcoke kũrĩ we. Ũndũ ũrĩa twagĩrĩire gwĩka nĩ atĩ twagĩrĩire kũmũ support. Na noguo tũrathire haha Machakũ, tũrauga harĩ ward yarĩ na gĩtĩ kĩa Wiper. Na tondũ His Excellency Kalonzo Musyoka nĩ co-principal thĩinĩ wa United Opposition, tũramũrekereria gĩtĩ. So nĩ kuona tuonete na tũgetĩkanĩria atĩ tũrabatara kũ remain tũrĩ hamwe, tũrĩ united, na nĩkĩo tũraugire Mbeere North nĩ tũgũthiĩ gũ campaign na tũgũ campaignĩra Karis arĩ MP wa Mbeere North. So nĩ ũndũ tũrĩkanĩire na tũkaiguanĩra. Daktari, hatirĩ na ũhoro wa mathabu ma rĩrĩ, hihi nĩ mwĩna mũndũ wa DCP nĩ arũgama, mũndũ wa DP nĩ arũgama, haya mwĩna UDA nĩ arũgama, hatirĩ na ũhoro wĩgiĩ mathabu ma kwaga kwenda kũhe kanya kĩama kĩa UDA na President William Ruto gũkorwo akĩhĩtũkĩra gatagatĩ-inĩ? Thank you, tondũ andũ aingĩ nĩ makoretwo na amwe kinya nĩ matuĩkĩte disappointed na kĩama. Ta rĩu ta nĩ wega kuga ũrĩa twahete tigiti kana ũrĩa tũrendaga arũgame thĩinĩ wa Mbeere North, Honorable Mbui nĩ aroirwo nĩ kĩama gĩa CCK gĩkĩ kĩa Honorable Moses Kuria na arauga no agũkĩrũgama. So ti ũhoro twaroraga atĩ kũhe kĩama kĩa UDA kanya, tondũ ona tũtingĩciria ona tũtiramekagĩra mathabu, tondũ is just given atĩ ta kũu matingĩona gĩtĩ, koguo ona tũtiramekĩire mathabu handũ ona tũgĩtua itua rĩu, tondũ already ground nĩ tũragĩthiĩte no ithuĩ tũsikizaga ground, tũraiguĩte ground ona gũtirĩ handũ. Ona ũrĩa ingĩma advice nĩ atĩ korwo nĩ mahote gũ step down kĩama kĩu marekererio ũyũ wa DP athiĩ, tondũ to wega gũgĩteanga resources na gũgĩthiĩ gũgĩcambithia ground. So ti ũndũ wao, ona tũtinamekĩra mathabu handũ. It's interesting nĩ tũkorwo tũkĩaria mũno ũhoro ũcio wa atĩ mũtirekĩra UDA mathabu ona ha o tũgĩthiaga na mbere na Dr. Muchemi. Thengiũ mũno makĩria, no no wega ngorwo ngĩamũkĩra ndũmĩrĩri ĩ haha. Chamo tũthiĩte wega mũno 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 makĩria. Asanteni sana inyuothe mũrathiĩ na mbere gũtũcagũra gũkũ gwa Kameme TV thĩinĩ wa Arahũka Rĩkĩratha. Inyuothe mũrathiĩ na mbere gũtũtũmĩra ndũmĩrĩri cianyu, thengiũ mũno mũno makĩria. Reke tũkorwo tũkĩamũkĩra ndũmĩrĩri ĩ haha ĩgiĩ Stahili, na angĩkorwo we no wende thimũ yaku ĩkũheage iheo, nĩ wega tũkorwo tũgĩgũcanũra ũrĩa ũngĩhota kwĩgĩra iheo nayo Jishikie Rewards. Ũrabatara o kũ download Stahili app, wĩke survey nini, ũheo data, more internet, more life, gũtirĩ gweterera na ndũrarĩhio ona kĩ. Manyitanĩire na endia a indo mwanya mwanya, matuka, athondeki a indo. Itiganĩte nĩgetha ũkaheo rewards. Download Stahili app ũmũthĩ, wĩkĩre special code Kameme FM o hau hau nĩgetha ũkorwo ũgĩtugwo na data bundles na Stahili, nĩgetha ũgakorwo ũgĩtugwo na iheo. Thengiũ mũno mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwarana hamwe na ithuĩ. Tũrĩ hamwe na Dr. Muchemi wa Cira, nĩ mũtaaramu wa mathabu na ningĩ no mũmemba kĩama-inĩ kĩa DCP. Tũrarora mamwe ma marĩa marakorirwo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa kĩama kĩu, ũgũkorwo makĩhe kanya kĩama kĩa DP kĩa Justin Muturi, mũhĩtahĩtanĩri wa gĩturwa kĩu, akorwo arĩ we egũkorwo akĩrirũkia bendera meta United Opposition. Dr. Muchemi, nĩ wakorwo ũgĩtarĩria, ndiramenya kana tũkĩingĩra ũhoro wĩgiĩ ona tũgĩthiaga na mbere gũtarĩria kana hihi mũrũgamo ũcio nĩguo wa ma, hihi rĩ, nĩ wakorwo wagĩtarĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa ũrarĩ ahĩtahĩtanĩre gĩturwa gĩkĩ na DCP. Ararĩ na kĩhoto gũkorwo e disappointed na gũkorwo akĩeherera kĩama kĩa DCP? Thengiũ. Ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ o mũndũ ena right yake, na mũndũ angĩkorwo nĩ araigua kana nĩ aigua nĩ aritũhĩrwo nĩ itua, na nĩkĩo ndĩrakwĩra thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ gitũ kĩa DCP twĩna freedom, na nĩkĩo ũraiguire gũtirĩ mũndũ ũramũhũra na gũtirĩ mũndũ wĩna thĩna nake. Kaũndũ karĩa tũrendire tu kũ make clear kana gũtheria nĩ kuga ithuĩ nĩ twarĩkanĩra ithuothe ta kĩama, na nĩ twamũ na nĩ arĩirio nĩ the National Executive Council, na mũtongoria wa kĩama, His Excellency Rigathĩ Gachagua, nĩ amũtarĩirie na akĩmwĩra gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma tuge tũtikũrũgamia mũndũ nĩ 1 2 3 ta icio waigua ndatarĩria, na akĩmwĩra for the time being nĩ wega tũ support mũndũ ũyũ ũngĩ Karis, tondũ nĩ twarĩkanĩra tũ support kĩama kĩmwe, tũ support mũndũ wa DP. Ingĩenda gũkwĩra na gĩkĩ no kĩanjĩrĩria kĩa maũndũ, tondũ andũ aingĩ mareterera tũkagayũkana ta United Opposition nĩgetha makahota kũgayania kura. No ingĩkwĩra nĩ tũbangĩte kana Ngai nĩ egũtũteithĩrĩria tũgakorwo na candidate ũmwe, tondũ andũ nĩ marauga the United Opposition no ĩkahũkana, no andũ acio kana atongoria aya aitũ nĩ metĩkanĩrĩtie makauga makaruta mũndũ ũmwe kũhũrana kana kũrũĩrĩra gĩtĩ gĩa president 2027. Yes. Tũgũkorwo tũkĩingĩra icio ciĩgiĩ presidency, no nĩ tũheane scenario ya angĩkorwo DCP, DP, UDA nĩ mararũgamire, angĩkorwo DCP nĩ ĩrarũgamire rĩ, gatagatĩ ka ici ingĩ rĩ, kũringana nawe DCP nĩ ĩngĩraiyũkirie ũhotani kana nĩ ĩngĩkaiyũkia ũhotani? Nĩ kũrarĩ na ũhotekeku mũnene mũno, na rĩu kũrĩ ona ũhotekeku ko nĩ tũrarũgamirie candidate, ti kuga nĩ tũngĩrahotirwo, no the bigger picture nĩ ũrũmwe witũ thĩinĩ wa gwetha gĩtĩ gĩa president, tondũ nĩ ũraiguire kwanĩrĩrwo wega na kũratuĩka atĩ no tũkarũgamia ambunge aitũ a DCP thĩinĩ wa itĩ ciothe kinya kũu Mbere North. 2027 tũgakorwo na ambunge, no nĩ ũndũ wa ũrũmwe na wega wa United Opposition nĩkĩo tũratuire itua rĩu. Na rĩmwe mũndũ nĩ eragwo atĩrĩrĩ, no back down angĩkorwo nĩ a battle to prepare for a war, na tondũ gaka nĩ gacigĩrĩra kanini ka mbunge, nĩ ũndũ wa wega wa United Opposition thĩinĩ wa bũrũri wothe nĩkĩo tũronire reke tũhorere kana twambe tũ step down tũrekererie DP. Ningĩ no wega gwĩtĩkĩra atĩ ko gĩtĩ kĩu kĩarĩ gitũ kĩa DCP 2022, ko twarĩ na kĩama kĩa DCP, tũngĩenda gwĩkwo atĩa? Tũngĩenda kũ retain gĩtĩ. O ũrĩa ũngĩenda gwĩkwo, ĩka mũndũ ũcio ũngĩ, na nĩkĩo tũrakĩrĩkanĩire, tondũ kĩarĩ gĩa DP, reke tũ support candidate wa DP. Ũgĩikia maitho gabere rĩ, nĩ ũrona ta hihi mũndũ gwĩtwo mũrĩ ta kĩama, and of course mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Rigathĩ Gachagua, tegũtindĩkĩrĩrio kũ make more sacrifices? Thengiũ mũno Mũmbi. Ingĩenda kũhũthĩra principle ĩmwe yugaga atĩ those who expect equity should do equity. Na for the time being, tondũ ici nĩ mini polls kana nĩ by elections, kũndũ kũrĩa tũkuona kana kũrĩa na nĩ itĩ ithatũ tũrarĩkanĩire, so kũrĩa kwa itĩ icio ithatũ nĩ gũkorwo already kĩama kĩrĩa kĩarĩ kuo ko principal wao arĩ thĩinĩ wa United Opposition. Koguo ithuĩ tũtinaigua tũhatĩrĩirio kũ sacrifice thĩinĩ wa itĩ icio, tondũ ona ithuĩ no twende equity na no twende ona ithuĩ tũgekĩrwo kĩhoto ihinda rĩngĩ rĩngĩgakinya tũkorwo nĩ tũgabatarania andũ aya angĩ. Koguo ithuĩ tũtihinyĩrĩirio na tũrĩ very okay. Na ingĩkwĩra His Excellency Rigathĩ Gachagua ti atĩ nĩ kũhatĩrĩrio arahatĩrĩirio a make sacrifice, ambaga kũria tondũ kĩama we kĩrĩa ekaga nĩwe spokesperson wa kĩama, no matua marĩa maingĩ mokaga through negotiation kana deliberation na andũ arĩa angĩ. Koguo nĩkĩo ũronire ya take all that time ona tũtangathĩte twĩna candidate wa DCP, tũgacokanĩrĩra, tũgeka mĩcemanio, tũkorania ũrona atĩa, ũrona atĩa, and the majority take the win. Na we ũrĩa kĩama kĩarĩkanĩra ndarũganaga naguo, nĩ mũndũ wa kwĩhũra gĩthũri, nĩ mũndũ wa kũrũmĩrĩra democracy. Nĩ akoretwo akiuga atĩ nĩ akarũgama gĩturwa kĩa o president, na gwa kahinda gaka macira marĩa makoretwo ho igoti-inĩ ma kũ appeal gũtirĩ rĩrĩ rĩrakorwo na umithio. Koguo hoka nĩ gĩturwa kĩa o president rĩ, mwĩta United Opposition rĩ, na ciama iria irĩ ho rĩ, nĩ njĩra ĩrĩkũ mũkahũthĩra in terms of gũkorwo mũkĩmenya atĩrĩrĩ, what of course gĩturwa ta gĩkĩ kĩa Mbeere North rĩ, he maũndũ marĩa mwakorirwo mũkĩrora, angĩkorwo nĩ popularity ya kĩama, of course maũndũ ta mau, angĩkorwo nĩ mũndũ ũyũ ararehe kĩ, na of course thĩinĩ wa ũteti nĩ kĩrĩa ũrarehe metha-inĩ. Koguo nĩ maũndũ marĩkũ mũrarora ona tũtekũrora gĩthurano gĩkĩ kĩnini rĩ, hau gabere gĩthurano kĩnene gĩa 2027, mũno makĩria gĩturwa-inĩ gĩa 2027, mũkĩrora players arĩa meho kana arĩa mangĩkorwo marĩ candidates a kũhĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa o-president, nĩ maũndũ marĩkũ mũrarora? Ũndũ ũrĩa ingĩenda kwaria na kinyi nĩ njuge nĩ atĩ the United Opposition ĩkaruta candidate ũmwe, na thĩinĩ wa candidate ũcio the main goal nĩ kweheria thirikari ĩno ĩrahatĩrĩria a Kenya. Maũndũ marĩa tũgakorwo tũkĩrora thĩinĩ wa ihinda rĩu kũmenya nĩ candidate ũrĩkũ, wa mbere nĩ ũcio ũngĩhota gũ face the current president thĩinĩ wa gĩthurano, na already ngwĩciria andũ nĩ manjĩtie gũkĩona na makamenya nĩ ũcio ũngĩhota kũmũ face. Ũndũ wa kerĩ nĩ mũndũ ũrĩkũ ũngĩkorwo atĩ ehokerwo gĩtĩ gĩkĩ. Maũndũ ta macio waigua ngĩkwĩra atĩ andũ arĩa othe maraiya mbeca thaa ici, ta acio marĩ thĩinĩ wa ministry ya health, ta acio marĩ thĩinĩ wa ministry ya education, kũrĩa mbeca ũraigua kinya cukuru fake kana kĩrĩa cirathondeketwo na gũkũ Rift Valley, nĩ andũ arĩkũ makahota gũkorwo magĩkinyĩra. Koguo gĩtĩ kĩu tũkanengera mũndũ ũrĩa wakorwo nĩ arehokekera mũingĩ ũyũ. Ti kuga kũrĩ andũ matarehokekera thĩinĩ wa United Opposition, but mũndũ ũrĩa ũgakorwo nĩ akũrũmĩrĩra maũndũ marĩa kĩama the United Opposition gĩgakorwo kĩrĩkanĩire. Kaũndũ karĩa kangĩ ingĩenda kuga ka the United Opposition, tondũ nĩho andũ aingĩ metereire na marahoya tũkahũkana, ingĩmera ũmũthĩ na no ngamacokera rĩngĩ na rĩngĩ, tũkaruta candidate ũmwe, nĩwe tũkarũgamia. Na ũngĩkaigua mũndũ nĩ eyeheria thĩinĩ wa United Opposition, ũkamenya from the word go ndarĩ na goodwill ya gũkorwo agĩtetera bũrũri ũyũ, nĩ personal interest ciamũrehete thĩinĩ wa United Opposition. Ũkiuga ũguo kwĩna andũ marahoya marenda mũkorwo mwĩna njatũkano thĩinĩ wa United Opposition, no nĩ tũkoretwo tũkĩona kwĩna amwe mara campaign mũno gũkĩra arĩa angĩ, tũgakĩrigwo aya nĩ makira mũno, thĩna nĩ ũrĩkũ, matironekana. Noguo perception is everything hoka nĩ politics, ũrĩa andũ marona nĩguo andũ metĩkagia. Koguo hau naho rĩ, mũrũgamo wanyu nĩ ũrĩkũ rĩrĩa mũkuona atĩrĩrĩ, ta rĩu for instance hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Gachagua arĩ bũrũri wa US, kĩama kĩa DCP no gĩathiaga na mbere na kĩ Na mĩcemanio. Na mĩcemanio yao, no ũkona ciama ingĩ rĩ tagũkira ikirĩte, no hĩndĩ ĩrĩa arĩ ho rĩ, nĩ gwakoragwo na mĩcemanio mũno mũno makĩria angĩkorwo nĩ Mombatha, High Cousins kĩ na maũndũ mau mothe. Mawoni manyu nĩ marĩkũ megiĩ maũndũ maya mothe? Tondũ mũndũ no akorwo haya, niĩ ndĩna kura ici, no hĩndĩ ya mĩcemanio hatirĩ ũndũ ndĩreka. Thengiũ mũno Mũmbi nĩ gũkorwo onawe nĩ ndona ko nowe twanengera itua rĩu andũ acio ko principals othe tũmacokanĩrĩrie nyũmba ĩmwe. Ũikare hau nja tũkwĩre cagũra mũndũ. Ndona onawe ũngĩcagũra His Excellency Rigathĩ wa Gachagua, nĩ gũkorwo Ndinauga ũguo. Ndauga kũringana na ũrĩa akoretwo arĩ very vocal, kana ũrĩa akoretwo akĩrutĩra kinya rĩrĩa atarĩ kuo, ũkona kĩama kĩa DCP nĩ kĩrakorwo gĩkĩrutĩra. That is one thing ngũkwĩra, atĩ nĩ wendi ũrĩa ũrĩ thĩinĩ witũ, kana nĩ wĩrutĩri ũrĩa tũraigua ũgĩtwĩta ũhoro wa kũrehe thirikari ĩna waragania thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Na ndikwenda kuga the other core principles, nĩ gũkorwo atĩ matiokire mĩcemanio ĩmwe ĩrĩa twakoretwo tũgĩthiĩ, ta hĩndĩ ĩyo twahũragwo Subukia, atĩ nĩ gũkorwo nĩ twaugire matigũtuĩka principles. No nyende andũ na magĩkira na makĩrora makire makĩmenyaga atĩ His Excellency Rigathĩ wa Gachagua ena capability ya kũrũgama angĩkorwo maũndũ marĩa marĩ ho ta macira nĩ magũkorwo mehera. Na no ngwacue nĩ magũkorwo mehera, tondũ wa rĩrĩ, itũmi iria ciatũmire akahagũrwo harĩa, nĩ ũraiguire His Excellency President we mwenyewe aterĩtwo nĩ mũndũ akauga ambunge kana the legislature maretia mbeca nĩgetha mahĩtũkie mswada. Koguo nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũhoro ũrĩa twaugĩte atĩ ambunge nĩ maheirwo mbeca nĩgetha mahagũre His Excellency Rigathĩ wa Gachagua warĩ wa ũma. Akauga Senate the same, nĩ maretia mbeca. Koguo nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ, gũtiakĩrĩ na kĩhoto kĩa His Excellency Rigathĩ wa Gachagua gũkorwo akĩhagũrwo, nĩ mbeca ciahũthĩkire. Koguo igoti rĩakĩrũmĩrĩra, tondũ nĩ njũĩ igoti nĩ rĩgatua cira ũcio nama na kĩhoto, nĩ gũkiuga His Excellency Rigathĩ wa Gachagua nĩ agatuĩka cleared na nĩ agagĩtuĩka wa gũkorwo akĩhũranĩra. Na toguo auga, tũkarora kinya ũkoretwo ũgĩ participate atĩa thĩinĩ wa rĩtana rĩrĩ, tondũ ũngĩgĩkorwo ũgĩikaraga wabuci, andũ arĩa angĩ mathiũrũrũka bũrũri ũyũ, ta rĩu nĩ ũrona o handũ twathiĩ haro ĩkaumĩra. Tũrarĩ Murang'a, which is Mount Kenya, ũkona nĩ twahũrwo na mahiga, nĩ gwaikio tear gas. Tũrarĩ haha Naikuru, ũkona nĩ twahũrwo. So tũtingĩgĩkiuga atĩ ũgũikara handũ hamwe kana ũgũikara gwaku atĩ the comfort ya nyũmba yaku, tũgoka ningĩ tũkwĩre ũyũ tigiti wa president rũgama. Ĩhĩ, maũndũ macio mothe nĩ magatuĩka considered. Yes. Haya, hoka nĩ ũhoro wĩgiĩ tũcoke harĩ by elections, eh? Hena ũhoro wĩgiĩ kwĩna icigo iria of course rĩngĩ DCP ĩtarĩ na uge ũguo makĩria, tondũ no Mbere North na ward ingĩ igĩrĩ mũrakorirwo mũkĩheana kanya, koguo kũu kũngĩ rĩ, nĩ mũrarũgamia kĩ candidates. Nĩ atĩa mũreka gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ, icigo iria mũtarĩ na uge ũcio mũnene makĩria kana popularity rĩ, nĩ mwahota kwĩhanda mbere ya ithurano icio? Ta rĩu no nyende gũtarĩria na njuge ndĩrarĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Magarini last week, nĩ ũndũ wa by election ĩrĩ hau ya Magarini, na nĩ tũĩ twĩna mũyuthi Furaha ũrarũgama thĩinĩ wa nĩwe secretary wa ICT thĩinĩ wa kĩama kĩa DCP. Na no ngwĩre atĩ nĩ tũrageria mũno o ũrĩa wothe tũngĩhota kũ mobilize andũ. Na to my surprise, kũrĩa Magarini andũ marauga nĩ Coast, atĩ nĩ kwa opposition, nĩ kwa ODM. Na ũngĩenda kũmenya nĩ amaku kinya kuo, kwarĩ na mũndũ ũrarũgamaga na pa areherio, araheo gĩtĩ thĩinĩ wa Salary and Remuneration Commission. Kwarĩ na mũndũ ũrarũgamaga na kĩama kĩa UDA, areherio, araheo gĩtĩ thĩinĩ wa Coast Water. Maratiga mũndũ ũrĩa ũrarũgama na ODM arĩ wika, tondũ nĩ maramenya already DCP ĩgakorwo kũu, na nĩ mathikĩrĩirio, nao nĩ metĩkĩrĩte ũhoro wa kusikiza ground hanini. Koguo nĩ mathikĩrĩirie makamenya DCP gĩtĩ kĩu nĩ kuoya. Koguo marona marũgamia andũ acio othe, marona DCP nĩ akuoya. No ona mahekĩte ũguo, nĩ mamenye bado DCP Magarini will be there and will be there for a win. E icigo iria mũramenya atĩrĩrĩ, ũguo kwĩna kũrĩa of course akoretwo agĩcera, angĩkorwo nĩ Coast, angĩkorwo nĩ kũ, kwĩna kũrĩa akoretwo agĩcera. No nĩ tũke ta mwena wa Rift Valley, rĩrĩa mũgũthima uge wanyu rĩ, mũkinyĩte haha hoka nĩ gũthima uge wanyu rĩu kũringana na maũndũ mau mothe, tũkĩrora kũrĩa gũgakorwo na kĩ na ithurano, tondũ angĩkorwo nĩguo wauga rĩ, angĩkorwo nĩ gĩcigo kĩu kĩa Baringo kwĩna gĩturwa gĩa senator, ũguo nĩ kuga nĩ mũgakorwo mũkĩrũgamia kĩ candidate mwena ũcio. Nĩ mũthimĩte uge wanyu icigo ta ici hihi mũtarĩ na popularity kũringana na ũrĩa voting patterns cia Kenya ikoragwo? Thengiũ mũno nĩ kĩũria kĩu. Ũndũ wa mbere ingĩenda kũtheria na kuga atĩrĩrĩ, DCP nĩ twĩtĩkĩrĩte nĩ atĩ tũtikoya 100% ya itĩ. Nĩ wega gũka na gwĩtĩkĩra ũma, tũtikoya the 100% ya all the by elections igakorwo kuo, no Tũtingĩtuĩka atĩ tũtikũrũgamia mũndũ thĩinĩ wa area fulani, tondũ ta rĩu ta kũu ta Baringo, the senator arĩ wa UDA. Tũtingiuga atĩ tũtikũrũgamia mũndũ atĩ tũrekererie the UDA, tondũ UDA ndĩrĩ party-inĩ ya the United Opposition. Kũrĩa tũretĩkĩrire nĩ kũrĩa the United Opposition core principle arĩ ho. No rĩu kũrĩa no kinya tũrũgamie mũndũ. Wa mbere, tũngĩkaga kuoya gĩtĩ ta kĩu kĩa Baringo, nĩ tũgakorwo tũthomete na tũmenye atĩrĩrĩ, nĩ ha twahĩtĩria, nĩkĩ gĩatũma tũtinoya gĩtĩ gĩkĩ rita rĩrĩ, nĩgetha when it comes 2027 already tũgakorwo tũmenyete atĩ twagire kuoya gĩtĩ gĩkĩ nĩ ũndũ wa haha na haha na haha. So nĩ tũgakorwo tũthondekete gũgĩkinya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Koguo ithuĩ tũrĩ very confident na tũrathiĩ tũ win, ti gũ test ground, tũrathiĩ kũ win. Tũngĩkaga kũ win, nĩ tũgakorwo tũthomete kaũndũ twaga kũ win nĩ ũndũ wa 1 2 3, tũikare thĩ tũthondeke handũ hau kũngĩgakinya hĩndĩ ĩno ĩngĩ. Hihi kwĩna icigo icio, of course, iria mũramenya rĩngĩ kana meciria-inĩ mwĩ prepared, tũngĩaga kũ win rĩ, nĩ tũramenya tũti o ũguo wauga nĩ mũramenya atĩ ti ciothe mũgakorwo mũgĩcindana 100% nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte. No nĩ tuge nĩ mwahotwo icigo iria tuge cia Mount Kenya ũguo, hihi tondũ kĩama kĩa DCP kwĩna icigo kĩna uge gũkĩra icigo iria ingĩ, ũndũ ũyũ ũngĩkorwo ũgĩsignal atĩa? Na hihi nĩ ũrona ta ũndũ ũyũ ũngĩcenjia kandi cia kĩũteti gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027, for instance tu? Ndĩrona ta ũcio arĩ ũndũ hihi kĩama kĩa UDA na arĩa mũracindana nayo magakorwo makĩhũthĩra nginya mwaka wa 2027, tarĩ karwĩmbo magakorwo makĩhũthĩra. Ingĩenda gũtheria na njuge ũndũ ũyũ nĩ atĩ DCP wa mbere kũrũgamia mũndũ gĩcigo o gĩothe, for example tũkũrũgamia ta kũu Baringo, nĩ ũhotani, tondũ wa kĩndũ o kĩmwe. Kũrũgamia tu nĩ ũhotani. Kũrũgamia ũndũ wa mbere nĩ ũhotani, tondũ wa rĩrĩ, gũtirĩ mũndũ wathurĩtwo na DCP area ĩyo. Na angĩkorwo nĩ tũhotete gũkorwo thĩinĩ wa bũrũri wothe nĩ twagĩa candidates, nĩ gũgĩkwĩra atĩrĩrĩ, already kĩamba gĩkĩ na nĩ very young, nĩ gĩtuĩkĩte very popular. Kũndũ kũrĩa tũngĩigua twa lose na tũigue ũru mũno nĩko kwĩna mũndũ ta mũmbunge kana eneo bunge kana ward kana county atĩ tũrarĩ na candidate wa DCP na nĩ twa lose. No rĩu ona kũrĩa tũgakorwo tũrucĩte, tũngĩgathiĩ tũ lose handũ, nĩ kuga nĩ twa win, tondũ kĩama kĩu nĩ kĩoneka, nĩ kĩaiguĩka area ĩyo. So no twa popularize kĩama gitũ. Koguo harĩ ithuĩ, wa mbere, ikinya rĩrĩa rĩrĩ ho rĩu ũronire kuga nĩ tũkũ field candidates thĩinĩ wa by election, wa mbere already tũrĩ 80% win. Mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ Gachagua rĩmwe na rĩmwe nĩ akoragwo agĩkuruhanio na rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ kana ũkabira, akonekana tarĩ mũndũ ũrenderera kĩ rũrĩrĩ rwake mũno mũno makĩria. Kuona mũrĩ icigo-inĩ itiganĩte rĩ, mũrageria atĩa kweherania tag ĩno ya ũkabira na DCP, muonekane mũrĩ, tondũ o ũguo wauga nĩ mũtonyete kũndũ gũtiganĩte, angĩkorwo nĩ Ikamba, angĩkorwo nĩ Coast, mĩena ĩyo yothe nĩ mũronekana mu nĩ mũtonyete mĩena ĩyo yothe, to gĩcigo kĩa Mount Kenya? Koguo nĩ njĩra irĩkũ mũrahũthĩra gũtigĩrĩra na kuonania atĩrĩrĩ, in terms of na nginya candidates anyu, ona nginya meharĩria-inĩ ma 2027, kuonania atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩ a national party, tũtirĩ kĩama kĩrenderera gĩcigo kĩa Mount Kenya? Thengiũ mũno. Na Mũmbi, nĩ weka wega nĩ ũguo wagweta, tondũ nĩ wagweta mĩgambo ĩrĩa ĩkoretwo ho. Nĩ akoretwo agĩkuruhanio, koguo ti atĩ nĩ ũmwe ũrĩ ho, nĩ akoretwo agĩkuruhanio. Ingĩenda twambe tũcoke bara nginyo hanini kuma 2022. Nyambe njũrie atĩrĩrĩ, maũndũ maya kana ũhoro wa tũmaũndũ tũtũ ũiguaga ka theory fulani kauma, mũndũ ũrĩa ũkoragwo agĩ craft theory icio, na njuge na ũma, nĩ His Excellency President wa bũrũri ũyũ Ruto. Ingĩenda ngũrio, na nĩndakũririe hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, thiĩ ũrore parastatals, parastatal iria ciothe ciĩkuo Kenya, 58 CEOs a parastatal maumĩte Rift Valley nĩ Kalenjin. Nĩ gũkwĩra macagũrĩtwo nĩ president. Ũgacoka ũkauma hau, andũ arĩa marĩ ake mũno, andũ arĩa marĩ ake akina Aden Duale meka corruption matirarĩrio. Murkomen nĩwe watũmĩte Gen Z makorwo street-inĩ, ararutwo ministry ĩno ya transport, agatwarwo ya sport kũrĩa youth marĩ kũmathirĩkia makĩria, acoka agatwarwo interior. Nĩwe ũraugaga andũ mahũrwo rithathi, no gũtirĩ mũndũ ũramwarĩria. So he is more tribal ona kũrĩ mũndũ ũngĩ wothe. Ngũtarĩrie ngwĩre ũhoro wa kĩama kĩa DCP. Party leader nĩ His Excellency Rigathĩ wa Gachagua, aumĩte kaunti ĩtagwo ya Nyĩrĩ. Deputy party leader etagwo Honorable Malala, aumĩte kaunti ya Kakamega. Wathiĩ warora the secretary general aumĩte kaunti ya Gĩthii. Ndakwĩra ndĩrarĩ coast secretary wa ICT, aumĩte Kilifi County, constituency ĩyo ĩretwo Magarini. Koguo kĩama gĩkĩ kĩna national figure. Na ũndũ ũrĩa ũkoretwo kĩama-inĩ ti atĩ nĩ kũdictatĩrwo, nĩ andũ maikaraga thĩ na makarĩkanĩra. Ũngĩrora andũ acio othe ĩna face ya the national figure. No mũndũ ũrĩa ũkaga na thiorĩ na atanagĩrĩra ũhoro wa tribal na akoragwo arĩ wa mbere kuga His Excellency Rigathĩ wa Gachagua nĩ mũkabira, nĩ His Excellency President. Nawe nĩwe ũrarehe maũndũ maya ma ungumania. Rora ĩnĩ appointment irekwo nĩ andũ ake, nĩ andũ a kwao. Njoke ngũririkanie ngwĩre, thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩa Ngai gĩtwĩraga atĩrĩrĩ, enda mũndũ ũrĩa ũngĩ ta ũrĩa wĩyendete we mwene. Ndũngĩhota gũthiĩ kwenda andũ arĩa angĩ angĩkorwo ndũreyenda. Na ta rĩu niĩ tondũ ndĩ Mũgĩkũyũ, ndingĩhota kuga, na ndiapplyire gũciarwo Gĩkũyũ Nyĩrĩ, ndingĩhota kuga atĩ ndikwenda gwĩtwo Mũgĩkũyũ njĩtwo kabira ĩrĩa ĩngĩ. Ũndũ ũrĩa ingĩka nĩ gwĩtĩkĩra ndĩ Mũgĩkũyũ, nyende Gĩkũyũ gitũ, na nyende andũ arĩa angĩ othe tondũ nĩ Akenya tani. Koguo ũkorwo ũrĩ mũkabira, na nĩ kinya constitution-inĩ nĩ ĩtwĩtĩkĩrĩtie atĩ nĩ wega kwĩ identify na kũrĩa umĩte, no ndũkambague andũ maendeleo ta ũrĩa tũrakĩona thirikari ĩno ĩrakĩenderera andũ a rũrĩrĩ rũu rwao, na ndikĩrĩ thĩna na rũrĩrĩ rũu rwa Kalenjin, no ti kĩhoto gũkorwo andũ 58 nĩ CEO a parastatal rĩrĩa matũra marĩa mangĩ matakĩrĩ na andũ CEO. Haya, thank you mũno. Kwĩna kĩũria andũ makoretwo makĩyũria na ngwĩciria rĩngĩ nĩ gĩgũka, no andũ nĩ mareyũria atĩrĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ nginya manifesto ya DCP rĩ, tondũ tũkoretwo tũkĩona tu mũgĩthiũrũrũka, mũtongoria wa DCP no arathiũrũrũka, no tũtirĩ tũrona manifesto yanyu, kana nĩrĩ andũ mabatiĩ gũkorwo magĩtanya manifesto, what you stand for? Thengiũ. Ũndũ ũrĩa ingĩenda gũtarĩria na kuga makĩria nĩ atĩ ũhoro ta rĩu wa mbere gũkorwo tũti kĩama kĩa the United Opposition gĩti identifyĩte mũndũ ũrĩa ũkakorwo akĩrũgama president nĩ kaũndũ karatũma thirikari ĩno ĩkorwo na wasiwasi mũno, tondũ nĩ tũmenyete atĩ wa mbere ĩhũthagĩra the criminal act kana justice rule gũ criminalize andũ. Wa mbere tũtikwamba kwanĩrĩra no. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ tũtirĩ na manifesto. Twĩna manifesto na nĩyo matarenda kũigua. Manifesto number one. Manifesto number one. Thirikari ĩno ya Kenya Kwanza yambe ĩinũke. That is the first manifesto. Tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũngĩka bũrũri ũyũ aya matambĩte kũinũka. Now the rest cirĩ ho no kwanĩrĩra tũtarĩ tũracianĩrĩra, tondũ kĩndũ kĩrĩa mekaga nĩ rĩrĩ, marenda ũguo nĩgetha mone gĩa gũ campaign nakĩo. So rĩu nĩ marona nĩ tũma deny material ya gũ campaign, but Kenyans nĩo matũteithĩtie kũmenya nĩ agenda irĩkũ twagĩrĩire gũkorwo tũkĩ include, na agenda icio cirĩ ho. Okorwo nĩ youth, wa mbere nĩ ũkuona kĩama kĩa DCP nĩ kĩrehete ayuthi. Warora kinya the other United Opposition Party core principles nĩ marehete ayuthi, gũkwĩra yuthi nĩ magakorwo marĩ mũhari wa mbere. Atumia marĩ kĩama-inĩ, marĩ ciama-inĩ icio ingĩ cia United, nĩ gũkwĩra magakorwo ho. Ũhoro wa gĩthomo nĩ ũiguĩte tũgĩteta ũhoro wa capitation, ũrĩa arutwo maraingatwo university, koguo ũgakorwo ho. Ũhoro wa health nĩ tuonete SHA ũrĩa ĩkoretwo ĩrĩ ya failure, koguo ũgakorwo ho. Ũhoro wa infrastructure ũgakorwo ho, na makĩria makĩria marũni maya marakombwo mũthenya. Koguo ũhoro wa debts cia bũrũri ũyũ ũrĩ ho, na no kinya tũgakinyĩra mbeca icio cia kombo ciathire kũ. Koguo ũhoro wa debts na economy ĩgakorwo ho. Ũhoro wa affordable housing ũcio nĩ kwamba kweheria, koguo ũgakorwo hau. Nĩ atĩa tũgateithia Kenya gũkorwo na nyũmba njega matararengwo magoti? No daktari, ndũkuona tarĩ mahĩtia gũkorwo mũkĩra a Kenya, na mũndũ ũgwĩtwo angĩkorwo nĩ senator wa Busia Okiya Mtata nĩ arega kwaria ũhoro ũcio na akiuga ũndũ ũmwe ataretĩkĩrania naguo na United Opposition nĩ ũhoro wa gũkorwo mũkĩra a Kenya atĩrĩrĩ, agenda number one nĩ kũinũkia President Ruto, no mũtiramera atĩrĩrĩ in place of no mũrarehe in place of haya nĩ mwamwĩnũkia kana nĩ mwambĩrĩria thabarĩ ya kũmwĩnũkia, no ũyũ mũrarehe. Ndũkuona ta hena bata mũkorwo mũkĩra a Kenya no ũyũ? Thengiũ mũno. Na ndĩraiguire na ndĩrahe gĩtĩo Honorable Okiya Omtatah, arĩ mũrata wakwa, ndĩramũhe gĩtĩo nĩ mĩario yake. Na ingĩenda kuga atĩrĩrĩ, definitely nĩ gũgakorwo na mũndũ, tondũ tũtingĩkiuga atĩ thirikari ĩno ĩkainũka na hatirĩ mũndũ. The only thing tũrauga nĩ rĩrĩ, nĩ atĩ no kinya tũkarĩkanĩra. Na tũkũrĩkanĩra atĩa? Nĩ through Akenya. Akenya nĩo tũrathiĩ tũkĩũnganagia mawoni na nĩo magatũteithia kũmenya atĩrĩrĩ, mũrĩ core principles atandatũ thĩinĩ wanyu tũngĩenda ng'ania. Koguo ũhoro wa the core principle kana ũrĩa ũgoka in place ya the president arĩ ho, na ti atĩ nĩ ithuĩ tũkamũ-dictate-ĩra, nĩ Akenya magakorwo magĩka atĩa? Makiuga. Koguo woni wa Akenya nĩguo ũkahũthĩka kũ determine the core principle ũrĩa ũgakorwo ho. Koguo that agenda ĩrĩa Okiya Omtatah araugire nĩ tũmĩ-concede. The only thing nĩ atĩ tũtirenda kũ rush atĩ tũteng'ere thaa ici tuge nĩ ng'ania, tutambĩte gũkorwo tũnganĩtie mawoni wega kuma kũrĩ Akenya na tũkarĩkanĩra na tũkagĩa kĩrĩko atĩ ona waga gũcagũrwo ndũkauga nĩ ũkarũgama wika, tondũ kĩu nĩkĩo kĩrĩko kĩrĩa kĩagĩrĩire na nĩkĩo matarenda. Marenda tũhanyũke nĩgetha amwe mauge ĩhĩ nĩ twa-shortchange-irwo, angĩ nĩ twahenirio, nĩgetha matuĩke nĩ makũrũgama makagayania kura. No ingĩkwĩra ũũ, tũgakorwo tũrĩ na mũndũ ũmwe na agakorwo acagũrĩtwo nĩ Akenya na nĩwe ũgatuĩka president wa bũrũri ũyũ 2027. Koguo ũrĩa ũrauga wĩna ma nginya gũgĩkinya 2027 ũguo mũthiĩte, United Opposition ĩgakorwo ĩ intact? Ingĩgũtarĩria Othe. Ingĩgũtarĩria Hatirĩ ũmwe ũrona ta Mũmbi, ingĩenda gũkwĩra ũrĩa ũkauma thĩinĩ wa United Opposition, kuma kĩanjĩrĩria ndokĩte hau na wendi mwega. Ũrĩa ũkauma rokorwo nĩ kũrĩ gũkuma, tondũ nĩndĩrakĩigua andũ makiuga ng'ania ahota kuma, ng'ania ahota kuma, no ingĩkwĩra mũndũ ũkuma hau nĩ gũkorwo ndarĩ na wendi mwega, tondũ mũndũ wothe wĩna wendi mwega wa bũrũri ũyũ magĩrĩire kũnyitana, tondũ to kinya ngorwo nĩ niĩ ngathurwo president, no angĩkorwo nĩwe ũgũthurwo president na the agendas twĩ nacio nĩ in line, njagĩrĩire kũiganĩra. No angĩkorwo nĩ ndatuĩka nĩwe ũgũthurwo na niĩ njuge no kinya ndũgame, nĩ gũkiuna kuonania harĩ kaũndũ kangĩ kehithĩte ndĩrendaga gwĩka na nĩkĩo ndona ta ndandĩ nayo chance. So United Opposition magakorwo marĩ kĩndũ kĩmwe, the real United Opposition. Arĩa angĩ mangiuma, ũmenye matiarĩ a United Opposition kuma kĩanjĩrĩria. Tukĩrora ona gĩthurano gĩkĩ kĩnini rĩ, mwĩna mwĩhoko atĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ya IEBC, nĩ gũkoretwo na nganja na honge citũ, independent bodies itirĩ gũkorwo ikĩruta wĩra na njĩra ĩna ũma na waragania, koguo mwĩna ũma ũrĩkũ atĩ nĩ ĩgakorwo ĩgĩthingatithia kĩhoto? Thengio nĩ kĩũria kĩu, tondũ nĩ kaũndũ andũ aingĩ mokire nako na makĩanjia kuga matirĩ na ũma na IEBC. No ingĩenda gũkũririkania ngwĩre atĩ thĩinĩ wa constitution ya 2010 nĩ atĩ the polling station nĩho kura itaragĩrwo. So angĩkorwo nĩ ũkahota gũtara kura thĩinĩ wa polling station, na nĩcio cithiaga ikonganĩrĩrio thĩinĩ wa constituency polling station ĩrĩa the headquarter, koguo angĩkorwo nĩ ũkahota gũtara all the polling station kura iria cia castwo, ndũkĩagĩrĩire gũkorwo na wasiwasi. Na noguo tũrauga IEBC ithuĩ tũtirĩ na thĩna nayo kinya 2027, tũtirĩ na thĩna nayo tondũ nĩ tũkahota gũikaria kura citũ, kura ciothe cia votwo na tũtare, na tũkiuma gĩtuo kĩu tũgakorwo tũkamenya kura ĩno twagĩa 400, kũrĩa kũngĩ nĩ 200, nĩ tũkahota gũgĩciũnganĩrĩria. Na ndĩkĩrĩ hau ta mũtaaramu wa mathabu na ngangũkĩremwo nĩ gũkĩonganĩrĩria kura cia bũrũri ũyũ. Koguo we are very certain nĩ atĩ kĩhoto gitũ nĩ tũgakĩona. Nĩ tũramenya gĩkĩ gĩkĩ kĩnini nĩ mũcagũrĩte arĩa mũcagũrĩte, na rĩngĩ no mũrĩ o mũtaratara-inĩ ũcio, no ona tũkĩarĩrĩria, tondũ ũkĩrĩ o mũteti onawe rĩ, kĩũria kĩnene, angĩkorwo no ũrore wega marĩa makorirwo makĩhanĩka mwaka wa 2022, na nĩkĩo aingĩ marauga me haha kana twĩ haha rĩ, nĩ ũndũ Akenya kana Wanjikũ gũtiarĩ na ũthũrimi wa nũ tũracagũra, twaroraga kĩama mũno makĩria. No hihi kũringana nawe rĩ, tũtekũrora Wanjikũ kana tũke point Wanjikũ mũno rĩ, kĩama kĩa DCP rĩ, kĩna ũigĩrĩrĩki hihi kũringana nawe gũtigĩrĩra atĩ mũndũ ũrĩa ũgakorwo akĩrirũkia bendera ya kĩama gĩkĩ kana kũhĩtahĩtanĩra gĩturwa gĩkĩ nĩ mũndũ twĩna mwĩhoko nake kana twĩtĩkĩtie nĩ egũkorwo agĩtungatĩra Wanjikũ na njĩra ĩrĩa ya yagĩrĩire? Yagĩrĩire. Maũndũ mau mothe mũra balance atĩa, tondũ nĩ tũĩ atĩ previously nĩ tũĩ atĩ ciama nĩ ũhoro wa mbeca, ũyũ nĩ oka na mbeca, nominations nĩ ciakinya, nĩwe wahĩtũka, maũndũ mau mothe mũra balance atĩa hihi, kana no ũteti no behind the scenes Nĩ maũndũ mangĩ marathiĩ na mbere? Thengiũ, tondũ nĩ kaũndũ Mũmbi gakoretwo gakĩgia andũ, na andũ magakorwo makiuga rĩmwe ciama cia politics kana political parties itikoragwo na ũma na kĩhoto. Na no nyende kwaria na ũma njuge nĩ atĩ kĩhoto kĩanogomio thĩinĩ wa ciama. Na ingĩenda gũtarĩria kana gũcokia thutha o hau anjokia 2022, tondũ nĩ twarĩ na kĩama kĩarĩ kĩa UDA na one of the deputy party leader wa kĩama kĩu arĩ His Excellency Rigathĩ wa Gachagua, na nĩ arutire wĩra mũnene mũno, especially Mount Kenya, gũtigĩrĩra atĩ kĩama kĩu nĩ kĩagĩa kura nyingĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩu. Na rĩrĩa ekaga ũguo, nĩ atĩ nĩ gwakinyire handũ agĩkorwo andũ arĩa marĩ na tigiti wa UDA nĩ okire na akĩmatetera. For example, nĩ okire thĩinĩ wa gwitũ Tetu, na okire maita matatũ akĩgeria gũtetera ũrĩa warĩ the flag bearer wa UDA hĩndĩ ĩyo, mũmbunge ũrĩa twĩ nake. But thutha wa maũndũ macio mothe, ekaga ũguo nĩ ũndũ wa wendi wa kĩama, agĩtĩkia atĩ andũ arĩa macagũrwo nĩ ega, na nĩ athiĩte akiugaga gũtirĩ mũndũ akanyita guoko. Ngũcokie thutha hanini ngwĩre atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa finance bill yokire 2024, arĩ ũmwe wa arĩa maugire finance bill ĩno ti njega, reke tũmĩrore. Korwo nĩ ũririkane, ambunge a Mount Kenya matongoretio nĩ ũcio wa gwitũ marĩ ũmwe arĩa macainire makĩrũgana na wendi wake. Gũgĩũka ũhoro wa impeachment yake, andũ arĩa mamwambire harĩa igũrũ a mbere marĩ a Mount Kenya, arĩa campaignagĩra matongoretio nĩ ũcio wa gwitũ. Koguo nĩ watetwo nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ aranĩte mahĩtia make, na nĩ akoretwo akiuga rita rĩrĩ gũtirĩ mũndũ nganyita guoko ndetere. Inyuĩ mũthiĩ ground mũtete, mũthiĩ mũiguithie andũ arĩa matiĩtagwo Wanjikũ thikũ ici nĩ ũrĩa magiĩtwo nĩ thirikari, maretwo Wagio, mwarie nao mamũcagũrĩre mũndũ ũrĩa makwenda. Na nĩkĩo ona ndauma haha ngwĩkora Tetũ, nĩgetha ngahota gũkorwo ngĩiguithania nao makahe tigiti wa DCP. No ti atĩ ngaheo wa tigiti haha wabuci, ngaheo tigiti nĩ andũ a Tetũ, tondũ nĩo makanjagũra. Koguo ingĩkwĩra waragania ũrĩ ho kĩama-inĩ gĩkĩ, na nĩkĩo ũraigua andũ aingĩ makiuga ĩ ndetĩtio mirioni 1 nĩgetha heo tigiti wa DCP, rĩu nĩ ndĩrahenirio, ndinanengerwo tigiti. Nĩ ũrĩa mamenyerete ciama-inĩ iria ingĩ. No magĩrĩire mamenye gĩkĩ kĩama kĩna waragania na gũtirĩ ũhoro wa mbeca, na nĩkĩo kinya mbeũ njĩthĩ, andũ ta ithuĩ, ona twakorwo tũtirĩ na mbeca icio, twĩtĩkĩrĩtio gũkorwo tũgĩetha itĩ thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ gĩgũka. Kũringana nawe, Wanjikũ nĩ ohĩgĩte? Ingĩkwĩra mũndũ anarũmwo nĩ nyoka ona akamũkwa karithirumũkwo. Thaa ici ona wathiĩ ground, kũrarĩ na program irarĩ kuo ciretwo empowerment, mararire raini, maraheo mbeca na maraheo mboco icio na mũcere, onokorwo itirahĩa, no marauga rĩrĩ nĩ igoti ritũ. Koguo matua mao matigakorwo magĩtua matua nĩ ũndũ wa kĩrĩa maheo. Na nĩguo ingĩenda kwĩra andũ arĩa mararũgama, tiga gwĩciria atĩ nĩ ũgũikara kũrĩa ũgũikara ũgoka na mbeca na ikonia, wĩcirie atĩ Wanjikũ nĩ agagũcagũra. Wanjikũ ohĩgĩte mũno ruo rũrĩa agereirio nĩ andũ aya acagũrire, especially mbunge ĩno, atĩ marahinyĩrĩrio meroreire na matingĩaria. Ndangĩenda kũigua ndeto ta icio rĩngĩ. Thengio mũno makĩria, daktari. Mbere ya ugĩte ũhoro rĩ, Milly Crash, thengio nĩ gũikara mĩtambo-inĩ. Gĩthua Koine wa Kamacharia, asante sana. Mũndũ ũgwĩtwo Samaina wa Elementaita, thengio mũno makĩria. Inyuothe mũrathiĩ na mbere gũtũcagũra rũcinĩ rwa ũmũthĩ, thengio mũno makĩria. Tina, thengio mũno makĩria. Victor wa Wairimo, thengio nĩ gũikara mĩtambo-inĩ, asante sana. Peter wa Gashosho, thengio mũno makĩria. Gĩtau Simon, Victor wa Wairimu, Ndung'u wĩ Kabete, asanteni sana. Inyuothe mũrathiĩ na mbere gũtũrũmĩrĩra, thengio mũno mũno makĩria. Asante sana, daktari, nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na hau gabere nĩ wagĩtũtwara kana wagĩtũcokia kĩrathi gathomo kanini kegiĩ economy ũrĩa ĩhana na gĩtũmi gĩa gwĩkora haha tũrĩ. Thengio mũno. Kiugo kĩa mũthia kũrĩ eroreri aitũ na mũno makĩria aikari a Tetu? Thengio mũno. Ingĩenda kuoya kanya gaka njĩre arũmĩrĩri kana athikĩrĩria a Kameme bũrũri wothe marũma nĩ atĩ mathiĩ na mbere gũthikĩrĩria station ĩno, na kĩrĩa ingĩmatarĩria nĩ atĩ reke tũgĩkinya ihinda rĩrĩ rĩa ithurano, reke tũgacagũra atongoria arĩa magatũ represent kana magatũrũgamĩrĩra. Tũtiganacagũrane nĩ ũndũ wa mbia. Andũ a Tetu ndĩmere tũrĩ o hamwe, no tũrathiĩ na mbere kũnyitanĩra na wendi wa gũkorwo na ũtongoria mwega nĩguo tũmaga ngorwo ndĩ hakuhĩ mũno nao. Nao andũ arĩa othe marahurũkia andũ ao Tetu na bũrũri-inĩ ũyũ, nĩ gũkorwo nĩ ũndũ wa poor health system, nĩ gũkoretwo na ikuũ nyingĩ mũno. Ndĩkĩmere poleni sana, na njoke ndĩkĩmere no tũkũnyitanĩra toguo ndagũtarĩria. Ndauma haha ngũkorwo Tetu nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra na andũ acio a Tetu. Na njoke ndĩkiuge nĩ atĩ toguo ngũtarĩirie nĩ atĩ nĩ kũrĩ na program ĩyo ya ma university othe thĩinĩ wa thĩ ĩno makoretwo magĩcokanĩrĩra kũgeria gwetha andũ arĩa mangĩaria wega kana mangĩtongoria mabũrũri maya na waragania, na nĩkĩo ndĩ ũmwe wa arĩa maracagũrirwo East and Central Africa gũthiĩ kũrĩa gwĩtagwo Greece, Athens, kwa kahinda ta ka mĩeri 2, mĩeri 3, gũkorwo tũkĩaranĩria na mabũrũri marĩa mangĩ kuga kwanyu nĩ atĩa mũreka wega, kwanyu nĩ atĩa mũreka wega, tũkorwo tũgĩthoma na tũgĩcoka gũkũ tũgakorwo na ũgĩ makĩria. So nĩ ngũkorwo ngĩmarũgamĩrĩra East and Central Africa kũrĩa mwena wa Greece from October. Koguo andũ atetũ tũrĩ o hamwe, gũtirĩ ũndũ ũkũrũgama. Okay, koguo mĩeri 2 ũguo. Mĩeri 2 kuma October. Kuma October. Mĩeri 2, 3 gũkorwo kũu Greece. Okay, thank you mũno makĩria daktari nĩ gũka. Asante sana, thengiũ mũno makĩria inyuothe mwakorwo mũgĩtwarana hamwe na ithuĩ. Thengiũ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie nginyanagia na rĩu, handũ-inĩ ha arĩa othe mateithĩrĩria tabarĩra ĩno gũgũkinyĩra na njĩra ĩgwete. TDI thayũ, niĩ njĩtagwo Mũmbi wa Chege. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ithuĩ tũtigweterera mahiga mamũinĩre, nĩ amu tũkũmũgoca o rĩu twĩna hinya na mĩhũmũ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩgoco. Ũkai rĩu na ndarama ona ciĩgamba, nĩ amu nĩ tũmũreheire kĩgoco gũkũ gwa Kameme TV. Nĩ tũnyitanĩre o mũthenya wa gatano kwanja thaa 4 cia ũtukũ na mũthenya wa kiumia kwanja thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kĩgoco Live Band, nĩ tũmũgoce ta Daudi nginya ciohoke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Kambuni ya Pwani Oils na Kameme FM na Kameme TV nĩ makũharĩrĩirie monanio ma Sawa Farmers Field Day harĩa Gĩthũngũri Stadium tarĩki 19 September. Arĩmi othe a ng'ombe cia iria ona arĩa mangĩenda kwambĩrĩria ũrĩmi wa ng'ombe cia iria nĩ anyiti ũgeni magoka mone mĩtaratara mĩega ya kũgacĩrithia ũrĩmi wao. Oho nĩ mũkeyonera njĩra njega ya gũkama ũgĩtũmĩra maguta ma Sawa Milking Jelly marĩa makoragwo marĩ soft, ng'ombe yaku ĩkagitĩrwo mĩrimũ na ndĩngĩhitha iria. Nĩ mũkeyumĩria inyuothe Gĩthũngũri Stadium tarĩki 19 mweri ũyũ. This November.